Nindakugeithia wi mwega njitagwo Kate Jijo na muthenya wa muthi ni njerire mwena wa Matu na doka twina kambuni gwitwo Smart Serve Development Company nigetha tumwenderie migunda ni endia a migunda mena mugunda kuria Matu na niguo doka kumwenderia muthenya wa umuthi. Mugunda wao wi dagika mugwanja tu kuma Matu town na wi haria Kivandini Masinga bypass na ni mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass mita tu 300 na kundu guku kurigiceirio ni thitima gukarigiceirio ni mai gukarigiceirio ni nginya security kwina police post na nikio ndagiuka muthenya wa umuthi. Broti cimaracithia ciringi 255 na ni mari na marihi ma kahora ungiriha ciringi 50 icio ingi no makuhe mieri 6 ukuriha. Na ni thengio muno ni tondu wa support yanyu na nguririkania atiriri ati broti cina title deed ekuo wariha kana warikia marihi maku ukunina ociumia 2 tu nigetha uheo title deed yaku. Riu ri nikigwatio kiriku ungikorwo wina kio gia gukorwo utari na gatiri gaku oka nigetha twenderio broti ni Smart Serve Development Company mwena wa Matu ni dagika mugwanja tu only 7 minutes kuma Matu town na kundu guku ni gukurite na njira nene. Tari nderorera mwena uria kwina mukawa munene muno na mikawa ingi iroka ungienda gwaka nyumba cia gukombrithia guku no ukuona andu ungienda gwaka kanyumba te wauma kuri thukumaga no uhote guka na kuikaria handu haku tari na inegene no uke ungienda kurima guku nikuo mboco ciumaga na nikuo ndengu ciumaga ndungikorwo na thina wa ng'aragu. Hi family, good day. Muriega ningwihoka mwina thayo muingi muno na ithuĩ twina thayo na mwathani atumenyereire tugaikario ni Ngai twi muoyo. We can never take that for granted. Gwenda kumucokeria ngatho cia mwanya inyuĩ mukoretwo mugitu support na muguka subscribe channel itu ya Kate Jijo official all through. You have been very supportive na ndimwiraga o muthenya I value you, I honor you as an amazing family. Ngai witu aromurathima no na inyuĩ mahoya makwa ni kuria mutindaga Ngai aromusurprise na inyuĩ, Ngai aromuteithia na Ngai aromuhe kiria mwiriragiria gukorwo mwinakio. Na muthenya wa umuthi ni ndagiuka na tutanaingira thiini wa tabarira itu muthenya wa umuthi gwenda gukunyita ugeni nguthaithe tu witikire kwirorera video ino kuma ritwa mianjiria nginya hindi iria turikirikia na nguririkanie ati turugamirirwo ni kambuni ya kwendia mugunda na twina migunda kuria mwena wa Matu Smart Serve Development Company mena mugunda muthaka muno kuria mwena wa Juja mena mugunda muthaka muno kuria mwena wa Matu na broti itigarite cia Matu nicio turendia gwa thaici. Broti citari nyingi ci o haria tu bypass ya Kivandini Masinga bypass ni dagika mugwanja tu kuma Matu town only 7 minutes. Imagine dagika mugwanja tu kuma Matu town na ongo ni kuri town irakura na ihenya ni town ya Matu. No wigire na mugunda waku broti iria marakwenderia Smart Serve Development Company marakwenderia broti ya 50 by 100 na ni ciringi 255 na urabatarania okuriha tu ciringi 50 nigetha mukianjirie process ya gukiriha broti iyo na thutha ucio ukaheo mieri 6 ya kurikia marihi macio mangi ta iguo ria maraturora wega ukariha na mieri 6 na ona mieri 6 ingithie ukorwo ndurikitie kuriha no waranirie nao umere hei kahinda kangi kanini no niwe gukirora commitment yaku. Ni broti cia haria Matu haria Kivandini Masinga bypass mita 300 tu kuma faraini ya rami ya Kivandini Masinga bypass mita 300 tu kuingira mugunda-ini na hau niho ugukigira na broti citigarite broti kenda tu only 9 plots no cio citigarite cirari broti 22 na riu citigarite broti kenda tu
thie wigire na kamweke ga kwigire na gatiri na kundu kuu ni kukuru muno kwina mabarabara tariu hau kivandini Masinga bypass hena bara ya rami kwina mashukuru kwina kambi ya thigari kwa security ni ndore kwina mai kwina demu cienjetwo ku cia mai kwina mikawa upcoming ungienda ona gukirima ri githita ukirime tu irio twaku ona mundu ikaraga Nairobi no ahote kurima matu na acoke egirire tu irio twake itukira kwandaniria na manager kana umacerere kuria wabici-ini cia Thika hau Naivas o hau iguru tu ngorova ya kana ni ugukimakora na mukiaranirie nao Smart Serve Development Company nio ugukiaranirie nao na wigire na buroti ni tondu tiri nduthiraga value ni kuongerera wongagirira value tukire kumararia na nigetha mukibangane uria uguthie kuona mugunda na ugicoke ukirihe buroti yaku na warikia kuriha ukuona title deed yaku na only 2 weeks uramahe wiki igiri tu nigetha ugakiona title deed yaku na nitwikite due diligence na koguo ndukaigue witigirite mwiroreri witu Kijiji Official na tondu ana twihoka ona riu twihoke no waranirie na ukana waranirie nani na uhoro cio nigugikorwo ukiri mwega na o hau ngakuririkania ati mukawa wa Idyllic Hotel niguo our main sponsor na tukoragwo haria off Kamiti Road o mita 200 tu kuma gate-ini main gate ya Jacaranda Gardens waigira hau niho ugugikora Idyllic Hotel na thuthocio ungigiuka ona wende kugia na iruga yaku inene ungienda kugia na uhiki ungienda graduation ungienda birthday ni makoragwo na kiwanja kinene muno na irio ciao you'll never get disappointed tukira kwaraniria nao na warie na manager ogwitwo Kariuki ungiingira guku Idyllic ugatu urenda kuona Kariuki ni eguku direct na ni egukuhe discount wa mwira uratuonire gwa Kijiji Official wetie discount yaku utari na gwitigira just say ndironire mukawe gwa Kijiji Official na koguo ni ugukihe discount na ni ugugikena ngai witu akurathime tukembirire video no onginya hindire turimirikia thayu wa ngai ugie hamwe na ithu na muthenya wa muthi ni ndoka na muthuri uratwikire murata wakwa na undu mwe ramakirie ni ati muthuri uyu ni aratigire kanitha no ti kanitha ti ngai aratigire ni kanitha aratigire riu ndira tutariria atiriri kiria giatumatige kanitha na ndiona ni muthuri ugukimenyana na ngai ona twaikara thi nake niraiguire ni muthuri mekumenyana na ngai wega ni tukwenda kumenya maundu 1 2 3 tumenya atiriri ni maheni mariku tuhenagio thiini wa kanitha ni ndeto iriku kana ni ruo ruriku tugeraga thiini wa kanitha in the name ya gwitikia in the name ya don't touch the anointed in the name ya maundu maria mothe twiragwo ni maundu mariku twagire ni kwiruta muthenya wa umuthi na nigwenda tukimunyite ogeni ni egutwira maritwa make na twire kuria umite nigetha tugicoke tuthie na mbere karibu sana. Thank you muno. How are you? I'm good. Kohana atia? Ni kwega muno. Thank you ni gwitikira kuma Njoro. Thank you. Ugoka tikarugendo kahuthu. Ti kahuthu. No riu ni ndamenya riu thaici murarihio maya kuma riu ni cokete nomo. Tondu ta riu ngiuka ndariha 700. Riu thaici gucoka Nairobi gucoka Naikuru ni kuo raithi. Tondu riu ni gukona turariha 400 500. Guka riu ni kuo. Riu gucoka na guku ni kuo goro. Gucoka na kure ni raithi. Riu ni kuo raithi. Gutiri andu riu marambata. Ni gucoka maracoka. Riu ri karibu sana guku gwa Kijiji Official. Thank you muno. Gwenda ugeithie eroreri aya aitu na guku tutimetaga eroreri tumetaga family ino ni family ya Kijiji Official na ni family twendanite muno na ni family mahete support na njira nene muno na ihoya riria tumahoyagira guku ni ati ngai aromatheremia na mahekiria meriragirie gondo mageithie umere witagwo atia na umere umite ku nigetha ucoke utwire kiria kiratumire utige kanitha. Thank you muno family ya Kijiji Official ni ndakena ni gukorwo ona ndidea among this family na amaritwa makwa njitagwo Njoroge wa Mbugua na ingi ni manjitaga David Njoroge andu makanjita itha wa Mbugua witu ni Njoro mwana wa Naikuru no ku ni kuo njikaraga na family yakwa na ndi muthuri na mutumia omwe ni ndega gutheria ni mutumia omwe ndiri ni na ndigwiciria ni njeregereirie ucio ungi na ndi ciana inya. I have 3 girls and 1 boy. Wow.
mwanake niwe mukuru na thaici ena twana twiri uguo ndi guka wa twana wa twana wow ni ndina kahi kaguka gakwa na ni ndina kairitu na ndina iritu anene atatu umwe urio wa keri Mombatha thaici na ndina ucio third born nake Nairobi o guku Nairobi nake fourth born ni hindi arajoin form 4 na last born wow now she's joining form 4 othe nä irä kimwana nä kä o kä ambä rä ire å guo kä rä må thuri we må thuri mwä kindä ru tå mä aka nä ndindikangä te onakorwo ti mä ingä no nä ndä rä gä rä ire gå korwo ndä na mä aka mä ingä biå niä mä aka yakwa ndä rä må thia ndiugaga atä ngai ahe mä aka igana mä aka igana rä a twendi njugaga ngai ahe mä aka mä ingä itarä na må thia wow thengio må no nä å ndå wa gwä tä kä ra gå ka ona rä rä a tå koretwo tå kä ria nawe na tå gakiuga nä tå kwenda gå kä menya maå ndå 1 2 3 å tå rä te wä må tungatä ri kana å tå rä te matukå maku mothe rä å tå rä te wä må tungatä ri kana ndungata ya ngai atä a ndikuga ndå rä te ndä må tungatä ri mä aka yakwa tondå ndakä na mä aka yo nini na å ndå å rä ingä amba kuga nä atä thä inä wa å ngai niä nderirä irie kå menyana na ngai kana kå menya ngai ndä må nini na ndä må nini ibuku rä akwa rä a mbere rä a ndanjä rä ire gå thoma ngenja kå menya nä kå rä ngai na kå guoyoha nä ngai ndathomire ibuku rä a kå guå rä ria rä othe na rä guoya ibuku nä rä ndanjä rä ire na ndathomire thä inä wa kå guå rä 16 rä rä a raragia å horo wa mbakå 7 cia marakara ma ngai rä u ndathoma ibuku rä a njä kä rire guo rä u kuma hä ndä ä yo ngä gä a na kå guoyoha nä ngai å rä o må nini ndä må nini na nä ndagä å kä ndä rä o kahä nä ndamenye gå thoma gä kå ndä må nini må no niä tondå ndakorire mami na baba marä a kanitha na marä andå marikä rä te å horo-inä wa bibilia rä u nä ndagä å kire å ngä endaga kå menya ngai ngoka ngaingä ra marä a kå rinå kana aca matiarä a kå rinå marä a kanitha ya tene rä etagwo apostolic faith rä ta makä join KAG assemblies å guo niä ndereirwo kä gongona-inä baba ndarä pastor na mami ndarä må tumia wa kanitha no marä close må no no horo wa ngai å guo nä ndakä å gå thiä na maho ndathiaga mahoya na mami maita maingä na nä å ndå wa wanarä no ndagä å kaga rä ngä ngatindå ka ngacoka thutha ngathiä rä ngä ona ndä må honoku rä atä nä getha ngwere ndaugaga atä rä ndagwa atä rä u ndamenya nä ndagwa kuga å guo nä ngä å kä te oro å guo na ndahikania rä rä u ngä å ka rä u nä getha nyanjie gå stabilize wega thä inä wa kä honoko rä kana ndä kä hå thä re kå menya ngai rä ndahikania ndiikarä te må no nä hä ndakorirwo ndagä na my first born ena thikå 14 nä guo ndahonokire ndahonokeire redio-inä ngiuga ndahoirwo nä må hunjia akä hora mahoyagä ra andå TV-inä å kä hutia ngä hutia ndarå magä rä ra må no kipindi kia kuna Nuru Gizani my first born ucio ndirauga ena twana twiriri ari na 14 days ngitikira mwathani na ngithi kanitha ngiruta wira ndirahonokire na ngianjiriria kurikira muno kwihinga kuri irio na kunyua maundu maingi kwenda kumenya thiri cia ngai uguo ngiukanitie na uhoro wa ngai uguo nginya ngiuka ngijoin Bible College no itana join Bible College ri no ndagithia ngatungata kundu ngahunjia tondu andu ngiri nao ni marona uyu ni mundu wina kindu thiini wake ni mundu wina uhoti wa kuhunjia na ndacemania na bishop umwe ndikwenda kumugweta bishop ucio akinjira ni ekundwara Bible College na ngithi ngika certificate na certificate ndekirwo tutiaheirwo iratathi no guthoma twathomire uhoro ucio githira ni twathoma twathomithagio cukuru itu yarugamirwo ni athungu kuma America ithu twathomithagio ni muthungu ni wari mwarimu witu na ngirikia na ngikara ndaikara ningiri ngiwacoka na thutha riu ni ndacemanire na andu maumite America muthuri na mutumia makinyandika wira wa children's home ndi manager no ndari manager wa kwirutira volunteer manager tiwa kurihwo no ndi twathire tugitonya na nginya tukiuma gwakwa tugithikara children's home na family yakwa riu tugituika
like the family ya orphanage yo. Wow. Twaikara kuu around kindu 6 years. Nao nĩ ndagĩcokire rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ kĩhonoka-inĩ kwanza ndikwĩrĩte hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩrahunjia na kanitha wa bishop ũrĩa wandwarĩte college. No rĩu nĩ ũndũ wa raha iria ndonirio rĩ itonete mbere na mbia andũ aya nĩ mahe nginya ngari ya wĩra. Wow. Ndathiĩ na Peugeot 46 nĩ ngari iria cia kuma Japan direct. Rĩu nĩ ngari ya goro no rũgamĩtie handũ rĩu rĩ ũrĩ o mũnini ndaingĩra raha-inĩ ndonio kũnyua waini ndanyua ndariganĩrwo nĩ kanitha ndarĩ na kanitha kanitha ũcio tũkĩhinga no karai kũndũ akĩnyuire. Aca niĩ ndĩ ndahũthĩra kĩndũ gĩtagwo thigara indo ta bangi cio ndawa cia kũrebia ona ndirĩ ndona ndawa cia kũrebia by the way na maitho ona ndiũĩ ona ingĩkora ci handũ cindĩtwo ndiũĩ ndũngĩmenya no ugire nĩ mũtu icio ndiũĩ nĩkĩ kĩu no njohi njohi nĩ ndanyuire biũ na njohi nĩ nyuĩte biũ atĩ njohi ĩyo korwo no ndĩmĩtahĩke itherere no ithererie mũndũ mũgima Ngai. Niĩ ndĩ ndanyuaga njohi biũ ngorora ngona ta moko makwa macenjia kara ta maratia gũtuĩka ta white na niĩ ndiarĩagwo nĩ njohi na ndiĩ ndarĩo nĩ njohi maica makwa ona ingĩrara na ndinde kwanza ndendete mũno kũrara ngĩnyua ngokĩrĩra gũthiĩ na mbere kũnyua nĩ ndanyuaga mũno ũruta roko ona ndioĩ roko niĩ ndiĩ ona ndiĩ ndamenya roko nĩ ndũ ndoĩ njohi nĩ raha na Ngai nĩ njuge Ngai no aciama tondũ niĩ ingĩingĩrire mũkawa ta ũyũ kĩndũ kĩa mbere kũrora nĩ menya harĩa kaunta ĩrĩ ya njohi. Na njohi nĩ ndanyua na ndĩrĩ o ngĩtungataga atĩ no ndathiaga rĩngĩ ngeyumbĩka itanoka abotige ũkĩhunjia ũkauma kana ũtanathiĩ no ũkanyua ũgacoka ndiĩ ndanyua ngĩthiĩ atĩ ngwamba kũnyua nĩgakorwo rĩngĩ nĩ ndaire kũndũ ikeno-inĩ na ũndũ ũcio no ngathiĩ ũkĩhunjia na warĩkia narĩkia rĩngĩ ndahota gũthiĩ kana rĩngĩ nĩ ndakapchĩtwo wega wanyua mũhothi niĩ ngwĩra ũndũ wa mbere na Ngai no ndikuga Ngai no agĩũka tondũ ndangĩũka no iro ũrĩa wĩ wa makate nĩ atĩ niĩ ndiĩ ndacũthĩrĩria mũhothi ona kanitha ũrĩa ndatungataga ndingĩakũrire niĩ mbia cia kanitha niĩ atĩ cuguri ciacio tiumaga cuguri na mbia cia kanitha ũguo niĩ nĩ njũĩ onokorwo ndanahutia rĩ ti mbia ingĩtarwo no cikinye 10,000 atĩ ndarĩire mbia cia kanitha. Na rĩu rĩ nĩkĩ kĩratũmire ũtige kanitha? Kenya njuge kuma kanitha nĩ kuma ndaumire kanitha no ndĩrĩ o ũtungata-inĩ tondũ rĩu nĩguo ndĩraruta wĩra ũrĩa Ngai anjĩtĩire wega biũ itarĩ na kĩhingo kĩrahingĩrĩria itarĩ na mũndũ ũhingĩte gwĩka ũrĩa Ngai njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũrĩa njathĩtwo nĩ Ngai njĩke tondũ kĩndũ kĩa mbere kanitha nĩ ũkũgiragĩrĩria gwĩka ũrĩa Ngai agwathĩte wĩke tondũ he indo irũmagĩrĩrwo kanitha na nĩcio ininĩte irarĩa ũthamaki wa Ngai nĩcio ikoretwo ta ira consume ũthamaki wa Ngai ũkaga nabathi kĩndũ gĩtagwo doctrines mafundisho tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa makanitha rĩ kĩrĩa gĩtongoragia kanitha ti wega wa Ngai na kĩrĩa gĩtongoragia kanitha ti watho wa Ngai. Ngai thotongoragio nĩ doctrines watho na kũrĩ rĩngĩ nĩ ũthomaga kũrĩa ũkoragwo he kĩndũ ũkoragwo he iratathi rĩa kuonania atĩ ũũ nĩguo twĩtĩkĩtie no guo twĩtĩkĩtie nĩguo ninaga ũngai thĩinĩ wa kanitha tondũ nĩ ũgũkora mũndũ kabehie Ngai no ndakehie watho ũcio ũigĩtwo nĩ kanitha. Ũguo kĩrĩa tũrũmagĩrĩra rĩ tũtirũmagĩrĩra ũrĩa Ngai arenda tũrũmagĩrĩra ũrĩa watho wa kanitha ugĩte. In other words tũtirũmagĩrĩra watho wa Ngai tũtirũmagĩrĩra watho wa Ngai tũrũmagĩrĩra watho wa kanitha na wĩtĩkĩ tũrũmagĩrĩra watho wa kanitha rĩ ũrĩa kanitha fulani wĩkaga rĩ tiguo ũyũ ũngĩ wĩkaga tiguo ũcio ũngĩ wĩkaga ona ndahũka kanitha ta rĩu ngorwo ndĩna kanitha for example ngorwo ndĩna kanitha A nyume kanitha A nganjie kanitha B ngũthiĩ gũthondeka mafundisho makwa ti marĩa tũrarũmagĩrĩra kũrĩa ũguo nĩ ta kuga marĩa tũrarũmagĩrĩra kũrĩa ti mega na arĩa mararũmĩrĩra rĩ marauga nĩ andũ a Ngai kana nĩ ahonoku angĩ nĩ marathiĩ matu-inĩ tondũ nĩguo tũkiugaga kana nĩguo andũ maugaga no nĩ ndatigire gũthiaga matu-inĩ ũthiaga niĩ ndatigire gũthiaga matu-inĩ kuma hĩndĩ ndamenyire ma
yani ri no oro turaria tha ici atiriri maniriku mani atiriri gutiri matu-ini magathio ucio ni ndu wa mbere ni ngoretwo ngi-proof gutiri matu-ini magathio tugathiku kindu thikiriria gutiri matu-ini magathio o guku ndu ithuĩ twetagira thĩ ĩno ĩkũnjwo na nĩguo niĩ ndakũrire njũĩ tondu no akiri mandiko marauga thĩ nĩ ĩgakũnjwo ithuĩ twĩciragia nĩ thĩ ĩno physically ĩgakũnjwo atĩ yeherio gũkũ gũtuĩke kũgĩe kĩrima ta ũrĩa gwatũrĩte tene kana maĩ macoke no ũcio nĩ ũndũ ũtangĩka atĩa ũngĩingĩra thĩinĩ wa mandĩko you will prove ũguo tiguo kũhana thĩ ĩno tũrĩ ndĩgakũnjwo aca ĩno ndĩgakũnjwo ĩno rĩu atĩ tĩri ũyũ wa Derrick ũkũnjwo rĩu hatirĩ Derrick aca ũgatigwo ona ũguo gũkũraga nyeki no ĩgathiĩ na mbere gũkũra o ũguo kĩndũ kĩrĩa gĩgakũnjwo nĩ maũndũ marĩa mekagwo gũkũ Derrick matarĩ mega mehere mathiĩ na tondu Jesu nĩ ambatire rĩ he ascended into heaven nĩguo na kiuga atĩrĩrĩ ndathiĩ kũmũthondekera gĩikaro na kĩarĩka rĩ nĩngeka atĩa ũguo ithuĩ tũgĩciria athiĩ gũthondeka gwaka nyũmba rĩtirarĩ athondeke rĩu nyũmba iria tũgathiĩ gũikara but that is what the word says ati thĩinĩ wa nyũmba ya baba there are mansions rĩu rĩ mansion nĩ kuga atĩa topic ĩyo rĩ nĩ tũrĩ mĩeri ihinda rĩngĩ ũmwe twenda kwaria nĩkĩ kĩandutire kanitha thonda no nginya tũmenye tondu rĩrĩ mũtingĩgĩũka gũgĩtwĩra atĩ gũtirĩ igũrũ ta rĩu reke ngwĩre nĩ njĩtĩtwo nĩ ahunjia gwitũ na ngakĩrwo nĩ ndĩrakĩendekana hamwe na arimũ arĩa tũkĩbundithanagia nao na nĩ ũranjĩtire tondũ mũnene ndĩramwĩra ũguo nĩ weka wega mũno tondũ nĩguo tũkoretwo tũgĩetha nĩ wanyita korwo no tũgĩe na kahinda ga gũcemania na inyuĩ twarie tondũ twahota gũkorwo rĩngĩ inyuĩ mũreciona ithuĩ tũrĩte mũikore inyuĩ mũrĩ na ithuĩ tũtipurubaga ũndũ wothe na nature niĩ ndiendete nature okay no tũpurubu na nature no ndienda gũpurubu na nature na kĩndũ gĩtagwo science tũpurubaga na ũhoro ũrĩa mwandĩke kĩrĩa kĩarehire thĩna rĩ nĩ interpretation ya maandĩko wanyita rĩu ithuĩ tondũ ũrĩa wakori ũkĩrwo nĩ igũrũ nginya mwana waku nĩ igũrũ mwana waku nĩ igũrũ tondu nĩ gũkora akorire ti gũthoma athomete rĩu mandĩko marauga atĩrĩrĩ na ndiũĩ nĩ ha specifically no mandĩko marauga atĩrĩrĩ Jesu rĩ akĩambata he ascended in heaven akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ ndathiĩ kũmũthondekera gĩikaro na kĩarĩka rĩ nĩ ngoka ndĩmũgĩire nĩgetha harĩa ndĩrĩ na inyuĩ mũgĩe ho na gũtangĩrĩ ũguo rĩ ingĩrĩ kũmwĩra rĩu ngũrie kĩũria tondũ ngwendaga ũnjũrie ciũria no reke ngũrie kĩũria rĩu meciria-inĩ maitũ rĩ twĩciragia Jesu nĩ mwaki athire gwaka nĩ nyũmba akaga kwĩna mabundi no he kĩndũ kĩmwe ngwenda understand Jesu nĩwe nyũmba nwanyita ti nyũmba athire gwaka cia mabati kana cia thahabu Jesu nĩwe nyũmba nwanyita nĩ gũthiĩ athĩ hĩndĩ ĩrĩa augire nĩ gũthiĩ ngũthiĩ njoke njĩke atĩa njoke ndĩmũgĩre we nĩ rĩu tũngĩtua kũrora rĩ nĩ tũkũingĩra rĩngĩ topic ĩtauma no nĩ tũgũthiĩ tũhutĩtio o hanini rĩ Jesu rĩ thaa ici ti ũrĩa twamũĩ kana ũrĩa oĩkaine to Jesu thaa ici rĩ ti mũndũ tawe kĩndũ kĩngĩhutio Jesu nĩ kiugo tondũ in his original form ĩrĩa arĩ from the beginning before the creation ũguo nĩguo Jesu ahana tondũ Jesu atũrĩte kiugo nwanyita ũngĩthoma thĩinĩ wa injiri ya Johana 1 wanjia hau 1 na waruga 14 gakwĩra atĩrĩrĩ nake kiugo kana ũhoro rĩ agĩtuĩka mũndũ agĩtũrania na ithuĩ ũguo no kiugo no nĩ gũtuĩka atuĩkire mũndũ agĩikarania na ithuĩ arĩkia wĩra rĩ acokire o ũrĩa agĩcoka ũrĩa kiugo rĩu akiuga nĩ kũmũgĩra rĩ nĩgetha harĩa ndĩmũkoragwo ho rĩ tondũ we nĩ kiugo woingĩre thĩinĩ wa kiugo nake kiugo aingĩre thĩinĩ waku mũkorwo mwĩ hamwe rĩu we ũngĩkorwo we nĩ wathĩkĩire ũrĩa endaga rĩ tondũ ugĩte mũndũ ũrĩa ũnyendete nĩ ũrĩa wathĩkagĩra watho wakwa rĩ kana ũrĩa njathanĩte rĩ ũngĩathĩkĩra rĩ from A to Z ũrĩa athanĩte rĩ ũingĩraga thĩinĩ wake direct nake akaingĩra thĩinĩ waku rĩu we ũgakorwo tigo ũratũra nĩwe wĩ thĩinĩ waku nake nawe wĩ thĩinĩ wake nwanyita kĩu nĩkĩo gĩikaro nwanyita no gũka tũgakinya kuga atĩrĩrĩ atĩ tũgathamaka na Jesu
guthamaka na Jesu ri tigete akaneo kinene haria aikari atu tuonage Jesu riu ati no ria tuonaga ati nginya ngemuga makahutia kuria theciro bicubari rona ni tugakihutia ati tu ucio ri ni uhoro ri andu makoragwo matataukiirwo niguo no nyita tondu ngwire hana ga tucoke haria topic ini yani kiatumire nyume kanithari Jesu ndari hindi ingi agacoka mwiri ringi nginya tene na tene mende na mende na tutikamwona ringi na maitho maitu icio twiciragiria no Jesu egutura kiugo riu nginya tene riu hindi we witikira kiugo kiu ri niguo riu wi thiini wake no uturo waku riu thiini wake no wakamirika wanyita wagia na giikaro thiini wake urikara thiini wake na mundu wi thiini wake ndehagia ono ngithio cemani na mutumia muthaka ura uthakarite u Wani uguo agiitaga uthaka uguo no nginya mundu akiurire ni ukurora to maitho mati mahinge no he meciria meguka undu ucio ndingika ati ni toto gukorwo ni njiganire ndi thiini wa Kristo kana thiini wa Jesu ucio tehagia ri ati unaingirana gwaku tukurarania gukie njukire ndithambe oe breakfast na thi tondu Jesu uria mutheru ri uria tendame thiini wakwa na ni ndikarite gwake ndi nyumba yake wanjakiire thiini taru ingiuka gwaku ri no nginya fuate rules and regulation cia gwaku oko gwaku mundu aingira nyumba iyo hingo na kuburi tondu taru kuna iyo niguo ikaingira kwa mundu ona ni mahinga nginya murango na kuburi uguo niguo kwa Jesu kuhana waingira nyumba iyo yake basi umenye no mundu wothe wihia-ini wikaga mehia ndari nyumba ucio ndari nyumba kuu gwake niguo ndathi gwaka nyumba ndarika ngugire nigetha haria ndi nayo koragwo ho nona no riu tuyaga atiriri ati Jesu ni nyumba athire gwaka kai tugaikona nyumba nyingi atia ku iguru ungithoma thiini wa ibuku ria Isaia 65 waji 17 no umenye gutire kundu andu yani thome maandiko tini ati njuge no na tukumathoma uri guku ni tuthomaga Isaia 65 waji mwari wa 17 ni ukuigwa thina uria tugatura o guku ati Isaia 65 wajiriri 17 uigwe thina tugutura kuo Isaia 65 mwari wa 17 wajiriri hau ona atakiri twikite na guku ni kwihariria ritu ni uthani kwihariria ndihariria gutura haya thigiriria umbi mweru mwathani egukiuga atiri ni ngumba iguru rieru ona thi njeru maundu maria makuru matigacoka kuririkanagwo kana meciragio uhoro wamo ikaragai mukenete hindi ciothe ona mucanjamukage ni undu wa indo iria ngumba itura ria Jerusalemu riria ngumba ririkoragwo riri ria gikeno andu ario marikaraga makenete nie nani ndirikenagira Jerusalemu nie nani ndirikenagira Jerusalemu ona ngenagire andu akwa itura-ini ria Jerusalemu gutigacoka kuiguo mugambo wa kiriro ona wa macakaya gutirionekaga ciana igukua iri ngenge rugama hau ciana ni ikuaga tha ici uguo hindi iyo thiwe rombo njeru ri gutiri rukenge rugacoka wigatia gukua go iguru kana guku thi uguo ni kumanisha atiriri acio marerwo ati gutiri rukenge rugakua ri tugakorwo o guku thi thina mbere no ni thi njeru riu ni thi njeru ni kunakwira atiriri tieni atigakunjwo ino yehere ngirehwo kumba ni kuga atiriri ni agacenjia mitugo ya waganu iria ikuo tondu ni o uthi riu thi ikorwo ni njeru na ukorwo na iguru ringi rieru thina mbere tuigue haya gutirionekaga ciana igukua iri ngenge aria akuru nao gutiri uri kuaga atahingitie matuko make mundu angikua akinyitie miaka igana arionagwo ario mwithi mundu aga gukinyia miaka igana arionaga ta emumene andu mariakaga nyumba na magacitura marihandaga mithabibu na makamigetha ario haya ni kwenda tutaririe wega ni unyite hau haha verse 20 haya
reke tuthie na mbere matiriakaga nyumba igaturwo ni andu angi matiri handaga mithabibu ikagethwo ni andu angi andu akwa marituraga matuku maingi o ta miti na ni marikenagira wira wa moko mao ihinda iraya rugamira ho ne tukinyie hau uguo ni kuga atiriri andu amarakenia mawira mao ri me iguru kana guku thi me guku thi na kurero atiri o uria matuku ma muti maigana niguo matuku ma ndoko magakorwo maigana no ungithoma haha kianda ri ni ukuigua atiriri ni andu aria a Ngai amure aria mamuritwo aria metikirite gutigana na maundu maria marakaragia Ngai kana nimo maundu ma wehia uguo ri tukiuga ati thino ni turaikara ri na nigetha tuikare miaka ene raririo haha ri turamba kwaririo uhoro wa miaka 1000 wanyita uguo mundu wothe gukorwo watho-ini atite watho wa Ngai akorwo ena confidence ya ati miaka 1000 thiini wa uthamaki ucio haha kiri rauga atiriri mwari uriku mwari wa riri mwari wa 23 ke tuthome yothe matirituraga wira matirirutaga wira utari na umithio kana magena ciana ingi maconorithia tondu o ene na ciana ciao ni ndiri marathimaga ndiritikaga mahoya mao mbere ya mangaire na mahoya ni ndiraiguaga mahoya mao hiti na ng'ondu iririaga hamwe miruthi iriage nyeki ta ndegwa na nyamu cia thi ikariaga tiri kou kirima-ini giakwa kiria githeru gutigacoka gutihanio kana kunuhanu uguo tutirari uhoro wa iguru uhoro uyu mwega uguo wa cama ri wa guikara wega ri ati nginya urithia kundu cimba iri na itirakuria ri cimba iraria nyeki tiraria nyama hindi iyo wanyita ati mburi ri iririaga hamwe na njui na yani ciikaranĩtie undu umwe ti iguru na gutire guturania kurakarania gutire kuigua kiriro gutire rukenge rugakua gutire ciana cia guconorithia mundu gutire tondu thi ni thondeke ni theru riu nwanyita riu hindi no tutire na makanitha twina andu a Ngai aria mathikeire watho tondu andu aria aremi a watho othe ni kuninwo makaninwo uthome ibuku ririganite na Isaia 66 thome mwari wa 24 na thoma Biblia ya kiria ta thome ibuku haya uthome ha mwari wa 24 Isaia 66 mwari wa 24 no ni magacokaga kumagara makerorere cimba cia andu aria magararite watho wakwa ni undu igunyu ciao itigakua Ngai thina mbere ona kana mwaki uria wa kumacina uhore nao ni magatuika o ta kindu githuritwo muno ni andu othe ati igunyu ciao irira mari itigakorwo igikua ni andu riku mararirio ni agararia a watho uguo thigikuka kuninwo ri ino thi mundu wothe mwaganu ambia thambio ehere thiini wa thi thiini wetigirwo andu a Ngai aria theru aria mekurathimwo ni Ngai marathimirwo ciana ciao ciana maikarani yani gutiri mwana muremi gutiri mutumia utari muthuri ati urakora ati riu we nie ndirakena tondu na mutumia we ndurakena tondu na muthuri wikora kila mundu ena muthuri kila mundu ena mutumia wakinye ihinda ria kuhikania koguo ri gutire waganu tondu riria urakena weri na nie ndire na muthuri ni ngukwiririria na waganu wothe ni muthambie thi ni theru ino ni thingi njeru nwanyita tiri no gicoka ono thi Isaia 43 ni athiki muharu wa 18 ni rauga ati ni ngumba maundu meru na maundu ma tene matigacoka kuririkano tathikiriria ati gutikagia rukenge rugukua na ukorwo he mundu mwana ogakua ri agakue na miaka igana riu we na nduri uratuika we gakenge ga biu ona ndiratuika tondu gakenge ri agetagwo gakorwo ka miaka igana riri gakenge na gutire mundu gakua atakinyaniirie matuku make riu no akinya riu wakura ta mundu etagwo Methusela ona ndunakua ni tondu wa murimu ni gukura riu nwanyita twina miaka iyo ya kihuruko kuonanga ni kuhuruka ino niyo miaka ya kihuruko na riu reke njurie tondu wakua wina miaka igana ri wathie ku riu nĩwaigua tathikĩrĩria
riri tutire turakinya uhoro wa riri tutire turakinya judgment uguo wahuruka uni ugweterera judgment no angikorwo thiini wa miaka ino igana no ino ngiri imwe ni watonya we ona kukua gwaku na kuriuka we wi sawa wi muoyo-ini tondu gutire mundu utari wa muoyo-ini ugakorwo miaka-ini iyo gutire mundu ugakorwo muoyo-ini miaka ino gutire mundu ugakorwo atari wa muoyo-ini miaka ino ngiri imwe koguo othe magakorwo me muoyo-ini miaka thikiri theru gutakiri waganu ringi na tugakorwo tugithamakirwo ni muthamaki umwe kuma America nginya Kenya ni uthamaki umwe rathamaka gutire politician gutire kanitha niguo njiraga andu tungigutuka tumenye uria Ngai arenda ona ndungikahunjia kanitha ni ndihunjagia kanitha niĩ na ndirugamaga ngari ndeto ciĩgiĩ kanitha ni ndamenyire kanitha kindu kia mbere kanitha ni ukombo tuga ati kanitha wathi kuohora ukombo na wathi kanitha uthia kuohwo the moment waingira kanitha onoko ni uthia kate waingira kanitha wathi kuohwo tondu menye kanitha waingira kuu ti Ngai ukurumirira ni rumirira watho wa ndini na nigorona nginya atumia ndigwa ciana cia ndigwa ciku andu matari na kuria mari ni undu wa watho uria wikiritwo kanitha mundu athige barua ya ciringi mara macio meri kana matatu ya kuhura nguo na biso ni irendekana kanitha-ini nigetha urumirire mitaratara yake ya kanitha tondu wa kurumirira mitaratara iyo we na kanitha ucio ni ni ngoretwo kanitha-ini na ngerorera na ngona andu makie mundu akwirirwo ukaigwa gwatuika mundu ucio tiwa mtaratara aguteithio no muthire kuu muthie ki urata ne kuu friendly na nigukwira undu Madam Kate ira andu ndiraheanaga uhoro na ndirera andu ni undu ithoni muno akaunti cia kanitha cihurite biu guo na kuria cirika akanitha ucio marararira mahingiirwo nyumba ciana itarathoma na ciari ao mathomaga kuu ngoria atiriri no wetere ni hatureciria ati twetereire Jesu aguranirio tumutwarire kiria tuthukumite Jesu atakire bietereire ati akiguranirio tukiwa ni akaguranirio ati tumire ruthi tuthukumite milioni 10 hatira twetereire tukanegera Jesu bia kiria Ngai arenda wira uria tukamunegera ihinda ria ituiro judgment ya kinya tukamunengera mawira maria turutite urutite wira uriku na ngwira undu ungi Ngai ndoi ati wina andu igana kanitha wina andu eri wina 500,000 kanitha Ngai ndoi kiria Ngai oi ni andu acio wina o kuthini mahana atia no ko wina eri no korwo kirite uria wina andu 5,000 kanitha na wina andu acio eri tondu ithuĩ tutiroraga riu tutiroraga quality ya nyumba ya Ngai turaraga quantity ati nginya hunjia mararwa ukona magituthana guku mitandao-ini tondu mucirika ona uma guku athi guku tondu ng'ania nera umire athi guku tariu no ko ni bare rorete kumira ni tondu wa mundu raumire haha arathi haha ni muri igwe bara ni ajiri turaruira ki kai Jesu agitiga commissioning yake ri kuri arutwo amerire atia Mathayo 28 tinine tuhinya na wathani wa iguru na guku ugu ni ndamutuma thie ithe othe mugatume andu ri matuike arutwo akwa ni ndi Jesu ti acirika aku tabi icio cinahunjia ni acirika gwakwa ni acirika akwa winu wakuheire wira ucio wa gutua andu acirika aku na kiugo kiratwira umatue arumiriri kana arutwo Jesu manyita ucokio marute kurumia uria ndimwathite riu tuthia kurutana uria Jesu athanite tuthia kurutana doctrines cia kanitha thie ari cukuru kindu kiria gikirio muno nginya cukuru cia Biblia ni doctrines mafundisho yetu kai mufundishaga andu mutware ku tigoro ti kwa Ngai umwe tondu ko ni kwa Ngai umwe mafundisho mothe mangiri gukorwo kindu kimwe tondu kanitha uraruta mafundisho yake utware andu ku uraruta na mafundisho make utware andu ku agiko turathi thuothe aiko thiothe turathie Mombatha na SGR twi ngari-ini no tura control ni regulation ici
ile ci thiini wa kundu kuriku regardless stage ile tuguthi tuoetwo no warikia kuingira watho ni umwe ku uri rathamaka thiini wa SGR kana thiini wa ndege no ri ithuĩ turauga turathi ithuothe turoretie andu thamaki-ini wa Ngai witu no othe o andu mena watho wao na mitaratara yao na nikio rona nituroka kanitha ni roka kubunjwo wothe na ngwire uguo na njokere nginya oko he muhunjia uraigua na mutongoria wa kanitha uria twina guo thaa ici hatire kindu ki hau ni kindu useless tondu kanitha wothe uracokio ground ground level wambate rukuma kuma thi ni ruigua mundu agiaka mujengo wi ngoroba 5 regulation cia miaka igoka kamera umomora yothe akajiriria upia nona ngwire kanitha wothe uracoka ground kana wina andu milioni Ngai ndoĩ uguo kanitha wothe uricoka thi kuu niko gwitwo purging the church gutheria kuguthura migutha ya kanitha kanitha nigetha urungare witwo muhiki wa Kristo kana muhiki wa Mwathani mutheru toria muhiki aharagiririo ni tondu wa uhiki ucio ndaharagiririo ira aharagiririo umuthi uhiki ukirokoro akarugwo wega njuiri gathondekwo nguo yake ni tondu wa rucio ni tondu wa rucio uhiki thaa ici ni ihinda ria kupanji kanitha ria gutheria kanitha ria kuhura bathi na reke ngwire ukihura nguo bathi kit hura na mwaki nigetha nyoroke ndungihura nguo na bathi heu no nginya bathi igethe ihiuhe no nginya bathi ihiuhe nigetha inyorothe nguo riu injiri ikuo ni hiu ta bathi to no nginya inyorothe na kirenda kwamba kunyorotha ni ahunjia na muhunjia kunyoroka ikiriria to ndiraria hana njundi mitambo-ini muhunjia ga kunyoroka to ndira kunyorotha kanitha araigwo haria kando maundu maya ekionje atuike muira wati uguo niguo Ngai endaga kana etiri-ini 2022 ni ndathuritwo kanitha fulani uria ndakoragwo na ndathuritwo gikundi-ini kia uinjilisti na ngiuma kuu ndiraumire ndi chairman wa praise and worship to ndari ada no ndakirio munene tondu kaingĩ no ndakuaga muhunjia na nĩ ndetire twathirũka rĩ Ngai akĩngũkĩra ũndũ akĩnjĩra nĩ kanitha ndenda kũhanda wĩra ũraruta nĩ wa tũhũ ona wa macokereria no tũhũ tondũ no ndĩtharũria ndetire atumia acio tũgĩikara tũtakũri kanitha kwĩna andũ mahoya tũgĩikara thutha wa kanitha ngĩmahe ũhoro ũcio wothe ngĩmera gũtirĩ wĩra tũraruta no na wĩra tũraruta ũracokio nginya ground kiugo kĩambe gĩthondekwo wega niguo ng'ondu icio nĩgwa gũikara no tũrarehe ng'ondu no gũtirĩ kiu na kĩrĩa kĩho kĩna gĩko ngĩmera tũthikĩrĩria Great Revival to nĩwe ĩrarĩrio mũno nĩ ahunjia Great Revival na nĩ maĩkuo na ĩranjia bũrũri wa Kenya gũkũ nĩ kwĩrauma nĩkĩo gĩtwĩkeayo na ndiraigua nĩ tondũ wa kũiguana niĩ ndaiguĩte ũhoro wa Great Revival miaka ya tene na ndikana ndaiguĩte nao ona niĩ ndamĩiguĩte kĩndũ Great Revival 203 na ĩkanjia Kenya bũrũri ũrĩa ũrĩ mũrĩmo wa njũĩ cia Kushi na nĩ Kenya gũkũ nĩkuo ĩkanjia ngĩmera thikĩrĩria no igua revival gũtirĩ mũhunjia ũkamĩtĩkĩra ona kwĩ mũhunjia gũtirĩ mũhunjia ũgetĩkĩra revival nĩ ĩkauga atĩa ĩgakwĩra kanitha ũcio waku ũthiĩ tĩri-inĩ wanjie thĩ nĩ makamĩbinga mũno makaregana nayo nĩwanyita na marĩkia kũregana nayo rĩ makeheragio njĩra-inĩ ondoka tondũ gũtirĩ mũndũ ũkahingĩrĩria ũrĩa tũtangĩhingĩrĩria ũtheri ũgĩe rũcinĩ kana ndume ĩgĩe hwaĩ-inĩ nĩguo tũtangĩhingĩrĩria revival ĩno tondũ ti ya mũndũ ĩno ti ya T.L. Osborne ĩno ti ya Reinhard Bonnke ĩno ti ya Ngau ĩno nĩ ya Ngai we mwenyewe agĩũka kũ-revive agĩũka kũharĩria kanitha na kanitha ũraharĩrio ihinda rĩa mĩaka 1000 yani mĩaka ĩyo 1000 nĩ gũthondeka kwagĩre gũkorwo gwĩ gũthaka yani atĩ tũgĩthikia cira-inĩ rĩ andũ nĩ aharĩrĩrie wanyita rĩu rĩ
ihinda rĩrĩ rĩa kũpanjĩkanĩra kana rĩa kũgũthũra kanitha rĩ Nyorotha kanitha kunyorotha rĩ nĩ ngari ĩrĩkũ ĩrĩ yathi garage igathi kũhamba tu hũragwo nginya na tindo ikahũrwo na iboi igĩkwo tia ikarutwo rangi ikarutanio mawaya igatigwo ĩ naked ikawa tutwara na ũngĩthiĩ ũrio ngari ĩyo kana ĩgacoka ngari ũngiuga ugaga wamĩona ũrĩa hana no ndĩrakwĩra ĩgĩcoka kuma kũrĩa ĩrahũrĩrwo rangi kwanza ĩhũrwo karĩa ga computer gatukanĩirio computer-inĩ ĩkiuma ĩno yumaga ũguo gatheka ũngĩrwo nĩyo yuma harĩa ĩnjaga kuma ũguo gatheka nĩ ũrĩa wamĩona ngari ĩyo yerũha nĩ njerũ chua tondũ wa kĩ tondũ nĩ yathondekwo na ndĩnathondekwo na thayũ kanitha ndũrathondekwo na thayũ nĩ wanyita kanitha nĩ ngũrũtano nĩ gũkũrũta tondũ wĩna gĩkũrĩ ithuĩ gwitũ rĩ kwarĩ kwakoragwo na maĩ nĩ twathiaga maĩ magũrũ mũndũ wa gĩko kĩu rĩ ũkamera ngothi ĩngĩ igũrũ nginya watũkatũkaga gũkũ nyarĩrĩ-inĩ nĩgetha ngothi ĩyo yehere wakumuthagwo kũgũrũ gũgatunĩha na ihiga ũgacoka hakwo maguta ũkaigwo harĩa nja ũkoma ũme kũrũ kũu gũgathe nĩgetha kanitha ũthere rĩ tũtiroka gũthaitha na andũ arĩa tũbatarĩte neo rĩ ti acirika tũbatarĩte ahunjia tondũ ahunjia mangĩgarũrũka kanitha nĩ wagarũrũka nĩ waikara wega tondũ mũcirika ahana mbũri kũrĩa tongoragio thĩ na nĩkĩo ũronire mbũri ciatongorio na irathiĩ gũkua andũ mũndũ wĩna tũindo twake mũndũ mũgĩ aratongorio arathiĩ gũkua na athiĩ gũkua nĩ tondũ wa kĩ nĩ tondũ he mũndũ mũtongore na kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria maũndũ maya mothe rĩ nĩ kũdinaĩ mabundisho ma Jesũ tondũ mabundisho ma Jesũ rĩ nĩmo matũmaga kanitha ũikare wega no twagĩrĩra mabundisho maitũ nĩmo twarutirwo nĩmo twamenyire nĩmo mekĩrire kanitha mĩgũtha tondũ Jesũ agĩthirĩ ndendaga andũ maikare ũũ no nĩ twaikarire ũrĩa Jesũ atendaga twaikarire biũ ũrĩa Jesũ atendaga tiguo tigwendaga ona arakĩra Petero ngaga kanitha igũrũ rĩaku na hingo cia kongoma itikawenyenyia nĩgetha wĩtĩkie tũtirĩ na kanitha wa Jesũ rĩ ũmũthĩ kanitha nĩ ũrenyenyio nĩ hingo cia kwa ngoma mawenyenyetio biũ atĩ iranyitwo guo nginya MCA ciige kũmomora kanitha ona ndĩretinyĩra ona mũtinde kũu mũkiugĩrĩria mũkiuga mbu atĩ sijui kanitha kĩanga twakĩte mĩaka igana ũkaigwo thĩ wanyita ũraigwo thĩ nĩkĩ tondũ kanitha ndũrĩ na mayũ kĩrĩa kĩũninĩte mayũ nĩkĩ nĩ andũ arĩa matongoretie na nĩgetha kanitha ũcokerio mayũ ũhoro hinge atĩ kanitha wa marigĩrĩrio nĩ wakorwo na hinya gũkĩra wa mbere ngwenda ũnyitĩrĩre mbũthĩ ĩyo o ndagĩka o ĩmwe tu nĩgetha twambe tũthiĩ a commercial break nĩgetha ndirikanie mwĩroreri witũ ũhoro wa Smart Serve company ĩrĩa ĩrendia mũgũnda kũrĩa mwena wa Matu tũtigarĩtie broti kenda tu iria tũrendia ciringi 255 na waigĩrĩra ciringi 50 ũkanjĩrĩria process yaku na warĩkia marĩhi thutha wa mĩeri 6 ũkegĩra na broti yaku na title deed ũkagĩa nayo thutha wa ciumia 2 no mũgũnda ũyũ wothe wĩna title deed na wĩna nginya beacon ciothe nĩ makĩte maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka mothe na mũgũnda ũyũ wĩ harĩa Kivandini Masinga bypass mita 300 tu kuma bara ya rami ya Kivandini Masinga bypass na nĩ ndagĩka 7 tu kuma Matu town tikira kwaranĩria na manager kana ũmakore harĩa Thika harĩa Naivas igũrũ ngoroba ya kana itikira kwaranĩria nao hau na nĩ ũgũkĩmakora na ngũririkanie mũgũnda ũyũ kana broti ici cia 50 by 100 ciĩna handũ hega ciĩna security nĩ tondũ hena kambe ya borithi nĩ harĩ na demu cia maĩ cienjetwo nĩ kũrĩ na mĩkawa ĩkũu upcoming na kwoguo ndũgũkorwo ũhĩtĩtie wĩgĩre na gatĩri gaku tondũ tĩri ndũthiraga na tĩri ndũbuthaga no kuongerera wongagĩrĩra value tikira kwaranĩria na manager kana ũkĩhũrĩre thimũ onanie nĩgetha wĩgĩre na gatĩri gaku Smart Serve Development Company nĩo maratwenderia broti itigarĩte kenda cirarĩ broti 22 na rĩu citigarĩte o broti kenda tu nĩkĩ ũreka ndũteng'ere wĩigĩre na kaburoti gaku na no ũrĩhe na marĩhi hanini nĩgetha ndũkanagĩtigwo ũguo hĩndĩ ĩrĩa arĩa angĩ maregĩra na tĩri wao onawe ũkĩgĩre naguo Smart Serve Development Company me harĩa Thika
Naivas ngoroba ya kana tukira kwaraniria nao namba icio irahituka hau nigetha ukigire na gatiri gaku riu ni wakigwa riu twi haria kurura kanitha ngai na tutangikurura tutiwira turaruta no nginya kanitha ukururu no ri ukugiria kanitha ukururu no kwehera na ni ndirera ahunjia uguo na ndihunjagia ndina guoya na nyendaga mamenye na ni bata wakwa ni uigue matu maku ni maigua tondu Jesu arauga atiriri hindi uhoro uyu wa ma ukahunjio thi yothe utuike wira ngoro-ini cia andu na tunu-ini twao ithiriro rikinye uguo ko ni uiguite uhoro waku ni muthiru ni waigua ati ni ihinda ria andu guikara na njira iria Ngai arenda ni ihinda ria kanitha kuhariririo riu ri murenda kutwira tume kanitha kana riu murenda kutwira ate ndinauga tume kanitha nui reke ngwire okohe kindu toi ivi andu aria twi guku thi njuge twi guku thi ri tondu nikuo tukiriri ni turi thina umwe wati twendaga uria turenda gukorwo niguo kuhana twendaga tuoe banga twacuhie kiugo kia Ngai gikare uria ture na ni mu Afrika ri ni hari kindu tangimweheria na reke ngwire unduire wake na ndini na thikiriria kiugo nikio Ngai gutwacuhia tuiganire thiini wakio wow no ithuĩ twacuhagia kiugo ndathi kanitha ngacuhia kiugo ngahariria uria ngathi kuhunjia Sunday nigetha andu mani accept no ngera kumenya muhunjia ndacokaga kiugo akiguithagia gikienyu o uguo to niguo Ngai endaga kigu riu thina wokire haha ndathoma muhari umwe ukaigua ni uratafsirwo maita 700 tofauti ucio ti Ngai to kiugo kia Ngai gitire miena iri kiugo kia Ngai guo kihana niguo kihana no ithuĩ ni twacenjirie ni undu our favor tondu turenda ndero ngona Kate ni mundu wina tuindo twake uguo kuhunjia kiugo kiria gikumuhutia nigetha nyenyenye indo irie nacio wajitha ndona Kate ngona hana tuindo ngajia gwaka nyumba na Kate ngajia kugura ngari na Kate na nikio rona andu aitu aingi makuite in the name of church to ni athire muhunjia kimwira etikitie muhunjia gukira Ngai oh god mwanyita na rotha ici andu aingi ni makoretwo makinyitwo na scandal nginya ugakora ahunjia makinyitikana maundu matari mega motharia tondu muciriko uri mwira Ngai anjira Ngai arenda Ngai uga ndindike maguta oro wathira makoretwo magika maundu macio Ngai thikiriria aritu ni guthira marathira na uri urathikiriria video ino anyite wega na acire mundu ungi ati Ngai ndari kindu gitu arabatara nikio no twahunjiirio Ngai muthini Ngai wendaga nginya 200 ma mama mana niguo seriously urenda ciringi 500 cia mutumia urendia makara ni cukuru ikurihwo ni irio cikwe kana 500 ma mutumia wa ndigwa angi nginya maragira kirie nakio Kai Ngai wathinirie atia na turarugama kigongona-ini tukauga ati Ngai witu niwe mwene gold and silver niwe mwene tugacoka ithuĩ tugakora atumia ndigwa na thikiriria kamugunda karia aratigeirwo ni muthuri wake na hunjia muhunjia kamutindikiriria kinya gakendia na maigue na maume haha ciama iria iringagwo kanitha ti acirika maringagirwo ni ahunjia maringagirwo ciama mahunjagia miracle no miracle ni ciao no niki ahunjia kuna baraka kuna miujiza katika nyumba ya Bwana no anyita inyuĩ mũkero mũke muoe moko igũrũ na arĩa angĩ meke moko mamũkĩre kĩ irathimo Sunday kwĩna harambĩ ya kũmũgũrĩra ngari mũhunjia inyuĩ mwĩrwo mwĩkĩo moko mwĩtĩrie irathimo kuma igũrũ wetereire irathimo igũrũ inyuĩ mũkũgũra ngari harambĩ no we wanda kũgũra yaku agakwĩra mũhoe waiguire rĩ kanitha mũciriko ũrekĩrwo harambĩ agũrĩrwo ngari waiguire rĩ mũciriko ũrenda gwakĩrwo harambĩ akĩrwo nyũmba kana gũrĩrwo broti no mũhunjia ikare wega ũcio rĩu nĩwe Ngai Johana ũrĩa waharagĩrĩria njĩra ya mwathani witũ rĩ guka kwa ũrĩa wathondekaga kĩng'aratua rĩ ehumbaga rũa rwa ngamĩra arĩaga ngigĩ na ũkĩ atũrenyitĩtie na kamũkwa
akihari no ithu turana twanjiriria kuhunjia Prado V8 nyumba ya gorofa anga ndo tuikare wega no irihirwo ni mutheni uria uthire arimia yani ri oh my god ahunjia ni maconoke muno mokirire andu acio ni maconoke na mone reality ngurie kiuria mutumia uthia kuhura nguo mokirire andu acio mutumia urathi kuhura nguo wandigwa uratigirwo ni muthuri ucoke ni urenda moke makuhure V8 utwarithagie matano na matiragaika wiritwo ni watho matano teithi ni 50 ciringi 50 no nginya urute yo na hatire ku compromise na sande ni ugathi na gicunje kia ngatho ona na atiriri thikiriria wathi gwakira mundu nyumba we wikira ya ukomborona ni urahingirwo urakora kuri andu mena nginya meri 5 matari mari ha nyumba taru musimu gutari mbia no ni maratindiko pressure ya kanitha no ni uretindika na hena nginya tubuku ni turandikwo uri utanaruta atiruga atia na njoke uguo no ngikorwo wina undu ukororwo kabuku-ini gaku na njoke njuge undu ungi urakaragia Ngai akarakara gaturwo piu ni maundu macio twirutire makwira acirika mandike kire mundu aruta it is against the teaching of Jesus ni mugaru no rutani wa Jesu araruta na kauga hindi ukuheana ukiruta guoko guku gutikamenye ngiruta na right marutari aga tabori kire hanini thikiriria ati guoko kwario gugika undu kwa motho gutigekete kwa motho gutikamenye no anyita ati ciuko cia nyituike cia ki na ruso no ajiraga thikiriria ati yani ciuko cia nyituike cia thiri nigetha mwamukire ngatho urakora mundu ati athi guteithia ati ni muhunjia athi guteithia ciana cia ndigwa na arahurwo mbica kuu ati athi post TikTok na Facebook na ki ndukwenda matuone kuria ukiritwo gika giko giatha ndukamenyithie ndukanire ndukauwe coro akiri Jesu urauga kai turuga turi a Jesu na turaregana na urutani wake na rugo mundu uria thikiriria no ruta mandiko macio tuthomera tututhoma mandiko maingi uthomera Jesu arauga thiini wa ibuku ria Injili ya Johana 14 24 irauga atia uigwe irauga ati mundu uria uthuire ri utanyendete ri ndathikagira uria njugite koguo no nginya hakorwo na wathiki nigetha ukorwo ni urarumirira Ngai tiga kurumirira ukorwo wi wake in order to qualify gutuika wa Ngai no nginya wathikire uria ugite without no excuse tire uria uthuire ndathikagira no uria unyendete ni athikagira uguo ni uthure hatiri ati guthio njathikaga hanini una tutarakibatara kurugama kanitha tuge ni twendete mwathani ucio akiri wana ati ni nyendete mwathani ni undu wa kuhonokia tiga gutinda ukiko ciugo icio ni cia wana eka Ngai arute wira o to uria irigo ritari riauga ni ndi irigo ni ithu tugaga atia we uko ni kuhiuhire irigo no riuge ni irigo ehi ni ithu tugaga ni irigo ri riu wetia kuo ni wendete Jesu reke we Jesu uge oni anyendete to ri ugire murio ati uyu niwe muru wakwa nyendete muiguaga ina mukamwathikagira reke Ngai arute wira uge ni twikire ati ai uge ati wi ati uge wi muhonoku kigo kiu gya kwende muhonoku kianyumire tene ni ndiugaga na ni njiraga na ni ndathi ngihunjagiria andu kuhonoka ti kutongorio na ihoya ria toba rudia nyuma yangu utikuhonoka reka kasirogani reka sirogani kuhonoka ni wika atia ni gutiga uguo rekaga ndirari githaria ni ndatiga ndahonoka kuni kuhonoka ndari muici ni ndatiga kuiya riu na ndatua matua ndikaiya ringi na ni mavio ndikaiya ona Ngai ingira thiini wakwa athuthuria akauga kana mundu ni atuite ithu toria ni aingira thiini wakwa akamenya ati Njoroge ona ngire mutumia uria muthaka thiini wa thi na ndari muru na tumia au Ngai ni utagia kirugire mutego wakwa ona uko wina milioni cigana nige ndungiarugire na timete na dio mete ona die dame ona ndigikwira ni meiru kana ni mieru Jeremy no ndirakwira ingia kwerekeire uguo kana tugucemania Facebook ra tugucemania uhiki-ini kana mathiko-ini ngwerekere uguo umenye waku ni wathira wow no nderire Ngai undu mwe
Karora fifa yo ri hunjie na nĩ njũke iria hete fifa niĩ ndihurũka Kate kuma mande nginya Sunday ndiĩ mũthenya wakwa wa kũhurũka na niĩ ndikoma ngeciria wĩra wakwa ũrĩa ndutaga nĩ ndutaga wĩra wakwa nĩ kawĩra gakwa kanini ndutaga kũhe family irio no njũkagĩra njũrĩtio ngũthi kũhunjia kũmũthĩ na niĩ thia kũhunjia indo ciakwa cikoragwo ci packed ngari-inĩ ta cia siasa ciothe ndokĩra nĩ kuma mũthigari ndarĩ atiga matharaita na nditagia mũhothi ona ndirĩ ndauga na nĩ hũraga mũno ndathi kũhunjia okorwo ithuĩ tũtinoga kũhunjia haha tũrũrie mbakũri na tũkaria mbagi atĩ simama na mũndũ ũngĩenda gũkũrathima rĩu wewe ndarĩ kunja kivyako no ti nĩngwĩtie na nĩ twahunjia twamenyerire atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa tũkĩreretwo mũhunjia oka ahunjia no nginya mũhothe rĩu rĩ ũguo nĩguo tũĩ rĩu thikĩrĩria actually nĩ mehia kwaga kũhotha nĩ mehia no thikĩrĩria tondũ no tũgũthiĩ na mbere tũkĩarangagia na tũkĩgĩa na video ingĩ tũgwĩkĩra nyingĩ tondũ Ngai nĩ njũĩ nĩwe gũtũteithia no tũrĩkĩaria maũndũ maingĩ ndwagĩrĩirwo kwĩĩtĩria sadaka ndwagĩrĩirwo kwĩĩtĩria Ngai angĩkorwo biũ nĩ arathamini wĩra ũcio ũraruta agĩrĩire o facilitate in any way oh Jesus tarĩu ndĩna ngari ndĩrathiĩ nayo ndĩraruta wĩra nayo niĩ ngari ĩyo ndiarutire ona nduru ĩkoragwo gwakwa na indo icio ciothe cia kũhunjia na maguta marĩa nyuaga ona ndio marĩhagwo rĩ na when God orders he pays the bill njari ũguo ithuĩ twahĩtire nĩ kwĩĩtĩria na he kaũndũ ngũrĩkia na kongĩrĩkia twahĩtire nĩ kwĩĩtĩria kwĩĩtĩria gũkwarehire thĩna ta thikĩrĩria niĩ ndiaugire ngũrĩrwo ngari yagũrirwo wĩra ũcio ũraruta nĩ mwega ndũbatiĩ gũthi magũrũ tondũ ndatũra na nduthi na kũigĩrĩra ma speaker na kĩ nĩ kurire na kĩ nĩ kurire nĩ ũthongirie kĩrĩa amplifier kaurĩrwo ngari ĩgĩũka indo ciothe cikorwo ngari-inĩ speaker ci igũrũ ĩna speaker igĩrĩ iria nene box na ĩna horn speaker cia goro ti tũnyamũ twa ciringi igĩrĩ cia goro nwanyita ndĩna generator njerũ ngari-inĩ ĩyo ngari ĩyo ĩna mwaki wayo complete wa betiri cia ngiri 20 something wĩ thĩinĩ na gũtirĩ ona thumu nĩ ndutĩte nĩ mũndũ waiguire ũhoro ũcio nĩguo wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhunjio kuma gũkũ na thĩ yothe na nĩgetha ndũkanaremwo thiĩ ũkahunjie ndũkagĩe kĩgwatio rĩu niĩ nani kuma Monday nginya Sunday ndũĩ niĩ nĩthiaga ngarũgama ndathikĩrĩra kora andũ ngarũgama hau tarĩ campaign tarĩ kĩte ndĩretha ngamera Ngai arenda no ona mũmbunge atangĩkora gatutu ka andũ ahĩtũke ngacomoka hau ngathiĩ handũ hangĩ ngarũgama ngũgĩthiĩ nginya sehemu ta ithatũ mũthenya ũmwe ngĩhunjagia rĩu gũtikage mũndũ nyambĩte kũnjia itũra ritũ ndĩ Nakuru county nĩ kũndũ ndathiũrũka guothe thiũrũke nyingĩre kũndũ kũu guothe nĩgetha ndũkanoge ndũiguire na ngwenda kuga ũũ tweĩtĩria atwĩka atĩa tweĩtĩria hau nĩho Ngai oranaga ona ithuĩ Jesu ariarugaga mathina matigakue nginya mondo ona ki mũthi ũguo nowe urenda ta kũndũ kũngĩ ndĩraiguire ndikũgwetha kanitha nginya ũrũgamĩtio to mũhunjia ndegũthiĩ na haria rĩngĩ rĩu ekwenda gũthiĩ na ngari ya goro ta igue na andũ arĩa arera nĩ akombori mandĩkĩtwo tũkwa kambuni cia keki na mĩgate mamũgũrĩre ngari nawe ciana ciake irathomera academy nĩwanyita matũraga na marũni thikĩrĩria marũni moyaga na expense ya andũ mĩgũkĩrĩhwo nĩ kanitha oh my God kanitha-inĩ nĩ ũkoratero rĩkĩngũire o kũrĩa andũ megũthira maninwo nĩ cancer nĩ ahunjia maninwo nĩ cukari na pressure nĩ ahunjia na mabishofu acio mahunjagia ũhoro wa Ngai na ngwenda gũkwĩra gĩtũmi ti sadaka ciothe cioyagwo Elisha arega mũhothi wa Naamani rĩ na nĩ wamwĩrire ũrĩa gwĩka nĩgetha ahone Naamani agĩũka nĩ gũkena nĩ mũhonu ena ngothi teno ya kuru na tite kana haiya bana mũndũ ũcio wa Ngai no nginya ngĩrĩa kĩndũ augire rĩti ihinda rĩa kwamũkĩra coka nacio mũndũ etagwo Gehazi akĩmenya ũrega indo ta icio indo nyoneku kĩndũ kĩoneku watho wa hiti namba 8 akĩhiũka agĩthiĩ akiuga ndero ndĩcioe nake roho wa Ngai akĩonia Elisha nĩcioywo amwĩrire nĩwe woya indo iria Ngai agiririe mangũ ma Naamani nĩ magũcokerera ahunjia ingĩ marakua mũthĩ matirakuo nĩ tondũ wa mũrimũ wa kawaida
Wow. Nĩ marĩire indo cia mũndũ warĩ na ruo makĩini health ruo rũu makĩrũ impact thĩinĩ wao na thĩinĩ wa family. Tarora ũnjĩre nĩ mũhunjia ũrĩkũ ũrakua gĩkuũ smart? Tondũ gĩkuũ kĩa mũhunjia ona gĩkuũ agĩrũkwo smart nĩ arutĩte wĩra akarĩkia akegaya akauga nĩ ũguo. Nona Daudi agĩkua, Daudi akuire ahoreire mũno, ona mateugaga nĩ akuĩte maugaga arĩ otoro. Oragirwo nĩ kairĩtu. Ugaga arĩ otoro ahurũki. Ĩrĩa andũ maugaga Daudi ahurũkire oro ũguo kahora nginya makiuga etherwo kairĩtu tũirĩtu nĩgetha onekane kana nĩ sawa. Hĩndĩ ĩyo kuonekire mũndũ ndarokĩra makĩmenya mwathi witũ ndarĩ ho nĩ arĩkĩte gwĩka atĩa. Andũ arĩa othe matungatĩire Ngai mena wĩhokeku nginya nĩ mamenyaga magĩthiĩ Musa erirwo rĩu nĩ ũkũhurũka. Ona okorwo nĩ mahĩngĩcanĩte hanini Ngai rĩ nĩ erirwo nĩ ũkũhurũka. Rĩu rĩ Harũni nĩ arĩkia wĩra mwambatie kĩrĩma-inĩ mũrute nguo ũhumbe mũriũ tondũ wĩra wake nĩ wathira. Kahora ti mũhunjia kwĩgaragia gĩtanda mũmaraya ũrĩa ũrahunjagĩria akomete gĩkĩ. Mũici ũrĩa ũrahunjagĩria akomete gĩkĩ naye akomete gĩkĩ. Ũrĩ inyuĩte nĩ bishop ũrĩa ũrekagĩra akwĩra line of duty ũrĩa ũrekagĩra andũ deliverance. Na ngwenda gũkwĩra no deliverance ĩkagwo kanitha. Icio nĩ cia wanati kĩndũ kĩagu nĩ cia maheni. Ndakwĩra ũguo nĩ maheni. Tongoretwo na andũ mareka ũguo. Andũ magoka magatitimũka merĩte hena kĩndũ makauma hatarĩ. Kanitha ũcio ũgathiĩ ũhũĩte ta iria rĩgĩcoka thĩ rĩigĩtwo thĩ. Ũrona iria rĩacoka thĩ tondũ kĩrĩa expectation ciao irarĩ high makauma matarĩ. Na ko wanathiĩ ũkahona umeni Ngai wakũhonia to ti rĩa mbere kũhona nginya tondũ arebi matirũaga na makahona. Nĩguo. Maticemanagia na mathĩna na makahona na magathira. Ũguo wahona na naturally ndũgecirie atĩ tondũ wahoerwo. Na nĩ kwenda kwĩra andũ aitũ na arĩa marathikĩrĩria mathiaga deliverance. Ndũngiuma gwaku rũcinĩ ũrugĩre mũthuri waku wĩthambe wega na ũharĩrie ciana ũthi kanitha ũine na ũhothe ihinda rĩa deliverance rĩa kinya wĩrwo atĩ wĩna roho wa nyoka. Ati tembea kama nyoka. Tembea kama nyoka. Yani nĩ roho wa nyoka wekĩrwo nduma naguo. Kaĩ ũkũregete gwĩka ũguo hĩndĩ ĩyo ũkũrugaga nĩkĩ? Hĩndĩ ĩyo kũina kanitha ũkũregete wĩgere. Toka ukiregea. Ati toka. Nani wewe mmekuja mkiwa wangapi? Toka ukipiga tu. You are having a conversation with Shaitani. Tikatari maheni mahujia. Ni maheni mao. Toka ukisizia. Ati nuko mũndũ niĩ ndageririe gũthikĩrĩria kĩũndũ kĩu kĩnyitaga mũndũ ahoerwo gĩkĩaga. Ndathoma kanitha ũmwe warutithirio pastor. Na pastor ũcio nĩ ndamũtũmire atuĩke pastor. Ngĩmũnengera kwa niaba yakwa. Ekire vituko cia ngoma atĩ nginya atĩ midday cianyu nĩgathĩte tĩna ngoma nĩ po cio tarĩ ũguruki. Midday ũgandũ mekire no rĩrĩ ngoma ethire handũ ha gũikara ũkona nĩ ha midday-inĩ. Ndarĩ ona nĩguo akoragwo nake busy. Atĩ nĩ kũingata ngoma atĩ nĩ ngoma ũraingata na thĩhũmũ yaku microphone-inĩ. Atĩ nĩ ngoma ũraingata ngoma no mũingate na mĩhehu toka na makobi na mateke Shaitani mũingĩ ũrĩa Ngai arenda gũgũthambia wehere ume kanitha. Aka deliverance mũngĩrora rĩ mahũragwo tuhinyirwo gũkũ te watahĩka kĩũra atĩ tabika yote ũgatahĩka irathiĩ ũkũrĩte rũcinĩ na gatheri kawa ũkũrokeire ũgĩthi kanitha atĩ ũramenya na tabika na nĩ maheni na nĩ ũndũ ũrĩa ũhinyirwo. Mũtumia wako ekire ũguo ĩ mũtumia wako ekire ũguo ĩ nĩ mũkũnja baba gĩthira mũtumia wako ekire ũũ ĩ agĩthiĩ na ruo haha nda-inĩ atĩ erirwo nĩ ngoma atĩ agĩthikwo rũĩ ahinyirwo nginya akĩbreed yakĩrĩo infection ya kawaida. Arĩ ya kawaida na bataraga ndagĩtarĩ ndĩkengwĩre thikĩrĩria atĩ akundio maĩ atĩ aragia mko wangapi nyinyi akina nani mimi naitwa fulani na mimi sina shetani wewe ndio uko na shetani maĩ marĩa akundirie akĩgeka ũũ pũ akĩmatua thĩ matumire ũthũ na mũhunjia ũcio nĩ mũtumia nginya ũmũthĩ tũraria nawe matuĩkire mandui tondũ nĩ agũithia nĩonania ũhoti wa mũtumia ũcio wĩthĩ na nĩ ma wĩthĩ tondũ ma spirit tondũ kwenda hakona kĩama manufactured
na njuge umuthi ndeto icio ciothe ciaragio kanitha-inĩ cia njata ati siku ya nyota ni cia maheni na we uraigua gutire njata ati njata yaku ni yairwo kaitoro yaku igwa ya president ni yairwo niki na ya magavana na ma MCA cio ni ciairwo no cia andu guku mama boga njata cia itonga itiago cia mama boga ona itonga itakiguaga tondũ ũngĩona president ona thiĩte kanitha gũkĩrutwo ui mutitige kutunywo ndurere twana twaku wega na njoke njuge tondũ tũramenya tũrathi kũrĩkĩrĩria njuge ũũ tathikĩrĩria akorwo nĩ ũramenya indo ciaku mapato maku ũmonete na njĩra ĩtarĩ harari mwanjita okorwo wonete your income ndiũkĩte na njĩra harari maitho-inĩ ma Ngai ndũkanarute kanitha-inĩ ona yuko ni milioni cigana do not give okorwo nĩ wĩonagira mapato maku na njĩra ya ũmaraya kũrĩa andũ meyendagia kĩmwĩrĩ akona mapana no akanitha mathia kanitha matiri makanitha mathia icio itagitaragwo kũrĩa ciumire atitara rĩu ndenda wone thairo nĩ of life ititaragwo cia mũmara ciumire kũ cioka nĩ mbia cio rĩo rĩmire nĩ mbia cio rĩo kamire ng'ombe ciake nĩ mbia cia mũici ciarutirwo no mbia icio he mũndũ nĩ sawa thiũ he mũhunjia rĩe he mũhunjia mũgũrĩre gathuti nĩ njega niĩ ndina thĩna nacio no kũruta in the name of God atĩ nĩ Ngai I'm tithing no thire wakoma na mũndũ akũne mbia icio ruta gĩcunjĩ ndũkanagerie kũruta ndũkanagerie kata kũruta nguthomera maandĩko macio tũrĩkie tondũ na producer witũ tatwĩra nĩ mathaa nĩ mathira thĩinĩ wa gũcokereria maathani 23 nĩrĩo tũkũrĩkia narĩo 23 mũhari wa 18 thoma nĩwo gũthoma 18 tathoma rĩu atĩa gũcokerithia maathani 23 18 kĩo kĩake kĩrauga ningĩ ndũkanatware nyũmba ya Jehova Ngai waku kĩrĩa kĩonekete nĩ mũndũ wa nja akĩhũra maraya kana kĩrĩa kĩonekete nĩ ũndũ wa ũmaraya wa arũme na arũme gĩtuĩke kĩa mwĩhĩtwa ona ũrĩkũ ũrĩa wĩhĩtire nĩ gũkorwo maũndũ macio methahu he Jehova Ngai waku ndũkanarute sadaka na hunjia mahunjie kĩhunjio gĩkĩ kanitha-inĩ tondũ ndũngĩcimenya kĩrĩa kĩngĩtũma itigoke nĩ worũgame kanitha-inĩ uge okorwo nĩ ũĩ mbia ciaku nĩ itho cionaga na njĩra ya magendo ti harari he Ngai ndũkarutĩre Ngai Ngai nĩagirĩtie indo icio ũguo hĩndĩ ũraruta itirĩ kĩndũ ikũrehagĩra handũ ha gũthiĩ kũruta kanitha-inĩ in the name of church rĩ thiĩ twarĩre mũhunjia mwĩre mũhunjia ndakũrĩa gathuti nĩ sawa nĩ ũheani waku waheana no ti atĩ waruta ũrathimwo Ngai ndamũkagĩra indo icio ndũkanarute nyũmba-inĩ ya Jehova Ngai waku indo ciothe cionekanĩte na mũndũ wanja kũhũra ũmaraya kana mũndũrũme ona angĩkorwo nĩ mwĩhĩtwa ũrehĩtĩte ndũkanegete ndũkanarute we tondũ ĩyo ti thigino yaku na kĩndũ kĩa kerĩ rũni rũtirutagwo gĩcunjĩ atĩ wathi woya rũni wathi kũruta gĩcunjĩ tondũ ũire rũni rwa 500 rũrute 50 gĩcunjĩ atĩ nĩgetha wĩra ũrĩa wathiĩ atĩ ũthereme baida nĩyo ĩbatiĩ kũrutwo rĩu wacikia wĩra-inĩ rĩ kĩrĩa gĩkuonekana ũkĩruta okorwo ũraikirie kũgũra mĩgũnda okorwo ũraikirie gũthiĩ thoko kĩrĩa ũrĩonaga kuma thoko-inĩ kĩo kĩrutagwo gĩcunjĩ no icio kamumu kau wanengerwo nĩ bengi kana Shylock icio nĩ ciaku urutithie wĩra kĩrĩa kĩoneka tondũ nĩ gũkinyaga atĩ nĩ ũronire mbia wokua rũni atĩ nĩgetha Ngai agũteithie kũrĩha wambe ũrute gĩcunjĩ nĩ kũhenio na njĩra nguhĩ andũ nĩ mahenetio mũno na kũrĩ andũ maturĩirwo kanitha-inĩ arĩa angĩ mĩciĩ yao ĩgathirĩra kanitha-inĩ arĩa angĩ ciana ciao igathirĩra kanitha-inĩ na andũ makauma me very bitter na kanitha no ũngĩmera ũhoro wa kanitha ndĩnama percentage nene ona ĩrĩa twĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ haha gũtirĩ andũ mangiuga atĩ ndiatihirio kanitha-inĩ ndiekirwo ũru kanitha-inĩ indo ciakwa ndathire kanitha-inĩ ndĩ mũtongu yuma ndĩ mũthĩni nĩ ũndũ wa kanitha rĩu twara tũiguĩra tha na tũteithie na nĩ njũĩ nĩ tũgũkĩa na video ingĩ cigana ũna nĩgetha tũhote tũgĩũka nĩ ũndũ wa revival nĩ waria kiugo kĩega mũno atĩ tiga kwĩĩtĩria
reke Ngai akwĩtĩrie tondũ kĩrĩa Ngai aondete no nginya arĩkĩrĩha. Wona mundu aigua horo cio rarie niguo wangi gukorwo kiario ri oka kau support what God orders no nginya arĩhe tondũ Ngai ti mũthĩni. Rekei tuikare uria Ngai arĩ. Ngai ti mũthĩni. Rekei tutige kũmũhoera. Rekei tutige gũtinda tũgĩthaithana tũkĩhenania nĩ ũndũ wa Ngai uria twagĩrĩirwo nĩ gwĩka no gwathĩka tu, na twarĩkia gwathĩka maũndũ maya mangĩ mothe Ngai nĩ egũtũhe. Ngwenda ũheane namba ciaku cia thimũ tũgĩthiĩ gũtiriha, na ũtanaheana namba ciaku cia thimũ ndirikania andũ aya ũhoro wa Smart Serve Development Company. Andũ aya mendagia mĩgũnda kũrĩa mwena wa Matu na Juja na kũndũ kũngĩ gũtiganĩte. Kũngĩkorwo wĩ hau no wende kwĩgĩra na kamũgũnda gaku, ĩtĩkĩra kũmarĩria me harĩa mwena wa Thika, harĩa Naivas ngoroba ya kana niho ũngĩmakora. Na ũngĩkorwo wĩna mbeca ciaku broti ya 50 by 100 ĩrauma ciringi 255 na warĩha 50,000 ukanjiria process yaku ya kwĩgĩra na mũgũnda. Na wakĩrĩkia thutha wa mĩeri 6 no umakore ukimere ni wakĩrĩkia gũkĩrĩha mũgũnda waku, na thutha wa ciumia 2 magĩkũhe title deed yaku, nĩ tondũ title ciĩrĩndĩ na koguo hĩndĩ ciothe tuga mũgũnda nĩ title. Koguo mĩgũnda ĩna title na nĩ marakũtirithia wega mũno. Mĩgũnda ĩno ya Matu tigarĩte broti 9 tu na ci harĩa mwena wa Kivandini Masinga bypass, na nĩ mita 300 tu kuma o hau bara ya rami kuingira mũgũnda-inĩ, na nĩ kuma Matu town nĩ ndagĩka 7 tu. Tikira kwaranĩria nao tondũ security nĩ njega na kwĩna maĩ na nĩ kũdevelopete wega mũno, no nawe ũkĩgĩre na mũgũnda waku. Ngwenda ũtũhe namba ciaku cia thimũ na nĩgetha mũndũ ũngĩenda hihi kwaranĩria nawe, mũndũ ona ũngĩenda gũkũgũrĩrwo na gacai gĩtiguo kana nĩ ũgũkĩrega mũndũ atatindĩkĩrĩirio gũtũtiũragia ũheane namba ciaku cia thimũ, na nĩ njũĩ no ũgũcoka hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno. Rĩu namba ciakwa cia thimũ nĩ 0741 565 881. Njokere rĩngĩ nĩ 0741 565 881 na njĩtagwo Njoroge. Na ngwendithĩrie ihinda rĩega, na oho ngũririkanie atĩ tũkũrũgamĩrĩirwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Idyllic Hotel twĩ harĩa o harĩa wakinya Jacaranda Gardens mita 200 wauma ũguo off Kamiti Road mita 200 niho gũkora mũkawa wa Idyllic Hotel. Nĩo matũrũgamĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩenda gũkorwo na irugo, ũngĩenda gũkorwo na ũhiki, ũngĩenda gũkorwo na birthday, ũngĩenda gũkorwo na maũndũ maingĩ ũngĩenda gwĩka, no ũkorwo na party, ĩtĩkĩra gũka nĩgetha mwaranĩrie hamwe nao. Mena irio thaka mũno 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 na ndũgũconoka. Wakinya kũu mere ndiramũiguire kũhĩtũkĩra Kate Jijo Official, nawe nĩ ũkwĩgĩra na discount yaku. Namba ciakwa cia thimũ itirĩ iracenjia, no iria ũngĩenda twaranĩrie hamwe nawe tikĩra kũhũrĩra thimũ, na mũririkane atĩ no gwathĩka tu kũngĩtũkinyia hau twendaga gũthiĩ. Na ngũririkanie we ũtatuĩkĩte part ya family ĩno ya Kate Jijo Official, tikĩra gũ-subscribe na wĩtĩkĩre kũ-like na gũ-share na gũ-comment. No tũtũmĩre ciũria ona thaa ici twarĩkania na mũndũ gwĩtwo Njoroge, ĩtĩkĩra twandĩkĩra ciũria nĩgetha tũmũrie, reke tũmũrie ciũria nĩgetha tũgĩe na ũtaũku, tondũ wa rĩrĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga na andũ akomoraga nĩ kwaga ũmenyo, na nĩ tũkwenda gũkĩgĩa na ũmenyo. Nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ cemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ, kĩrathimo kĩa Ngai gĩgĩe hamwe nawe, na namba ciakwa nĩ 0722278742 0722278742. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ cemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom, shalom. Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega. Njĩtagwo Kate Jijo
na muthenya wa muthi ni njerire mwena wa Matu na ndoka twina kambuni gwitwo Smart Surf Development Company nigetha tumwenderie migunda ni endia a migunda mena mugunda kuria Matu na niguo ndoka kumwenderia muthenya wa umuthi. Mugunda wao wi ndagika 7 tu kuma Matu town na wi haria Kivandini Masinga bypass na ni mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass mita tu 300 na kundu guku kurigiceirio ni thitima, gukarigiceirio ni mai, gukarigiceirio ni nginya security, kwina police post na nikio ndagiuka muthenya wa umuthi. Broti cimaracithia ciringi 255 na ni mari na marihi ma kahora kahora, ungiriha ciringi 50 icio ingi no makuhe mieri 6 ukuriha. Na ni thengio muno ni tondu wa support yanyu. Na nguririkania atiriri ati broti cina title deed ekuo, wariha kana warikia marihi maku ukunina ociumia 2 tu nigetha uheo title deed yaku. Riu ri nikigwatio kiriku ungikorwo wina kio gia gukorwo utari na gatiri gaku, oka nigetha twenderio broti ni Smart Surf Development Company mwena wa Matu. Ni ndagika 7 tu, only 7 minutes kuma Matu town, na kundu guku ni gukurite na njira nene. Tariu nderorera mwena uria kwina mukawa munene muno na mikawa ingi iroka, ungienda gwaka nyumba cia gukombrithia guku no ukuona andu, ungienda gwaka kanyumba te wauma kuria thukumaga no uhote guka na kuikaria handu haku utari na inegene no uke. Ungienda kurima guku nikuo mboco ciumaga na nikuo ndengu ciumaga, ndungikorwo na thina wa ng'aragu.